Yesu aciarirwo atuĩke igongona ya gwĩkĩra ngoro ciothe muoyo arĩa marĩoya akĩmorithia na arĩa marĩ akuũ akĩmahe muoyo. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya ũthĩnjĩri wa thakame theru ya ũreri ĩrĩa yarĩrĩirie marakara ĩgĩtũma roho ikũrũke thĩ. Mũthĩnjĩri rĩu ithandũkũ-inĩ ehumbĩte nguo ya ikũnia mena ruo rwa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩatũmire kĩanyarirwo. Rĩrĩa Jesũ akerwo nĩ Ithe witũ ruo na maithori-inĩ waigania nĩ gwakinya hĩndĩ ya ũthamaki, coka gĩtĩ-inĩ gĩaku ũtue ciira. Gĩtĩ kĩu nĩkĩo kĩamwĩtwa wehĩtirwo na ũtheru wa Ngai matukũ-inĩ marĩa ma Daudi, gĩkĩro gĩgatũũra ta riũa. Ndahithire nĩatigirie imbũra akiuga waganu nĩũkaingĩha ũiyũre thĩ ta kĩguũ kĩa maaĩ wendani wagĩa kũhurũka. Gũkũ thĩ guothe gũgathingithio nĩ ũthamaki ũcio wa Gatũrũme, ndũrĩrĩ ciothe ikagĩa na kĩeha iria ciũmĩtio ngoro nĩ mehia.